Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kiambu, President William Ruto nĩokĩrĩire atongoria a kaunti ĩno kumana na ndũgamano cia ũteti iria cirehĩrĩra o gwakia, akiuga nĩcio mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hakuna mtu yeyote ambaye atazuia maendeleo hapa Kiambu. Hapa maendeleo Kiambu ni lazima. Mwenye anapenda, mwenye hapendi, hiyo ni juu yake. Hapa majumba tutajenga. Hapa soko tutajenga. President Ruto augĩte nĩ arĩ na ũmenyo wa atĩ kũrĩ na itanga iria hamwe nacio nĩ atongoria a hau kabere arĩa mehurĩirie indo na ithaka cia mũingĩ na ũguo kũhĩnga ũthii wa na mbere. Wewe bwana Mwatangi, fanya kazi na wizara ya housing. Sindio? Mimi nataka niwaambie regional commissioner hapa, wale wakora wote wamevamia shamba ya serikali wamekwama pale waondolewe. Uliza watu wetu hapa katika mlima Kenya, wale ambaye rais ametupatia jukumu ya kumsaidia, tuweke bidii kwa sababu sisi ni watu ya bidii. Ndio tumuunge rais mkono aweze kufaulu. Ni wadu waitu. Icera rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩũkĩte rĩrĩa atongoria a kaunti ĩno mathiĩte na mbere na kũmanĩria ngata na itũũra-inĩ rĩa Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo, atongoria ya marika njikaikania-inĩ ya mĩario kĩng'ang'a-inĩ, amwe magĩũkĩrĩra gavana Kimani wa Matangi nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũmathiĩka mĩto-inĩ yao gũkinyanĩria ũthii wa na mbere matũũra-inĩ mao, gũkũ nake gavana wa Matangi akĩrũma kĩni kwaga kũhe mweke arĩa augĩte nĩ itanga iria ikoretwo ikionoreria utonga wa kaunti ino mihuko-inĩ yao. Kila mahali hata tukienda kujenga hospitali unapata kuna mtu kiongozi wa zamani mwingine alidanganya watu na matajiri wamenyakua ardhi. Kilio yangu imekuwa ni hiyo. Na tuache kupiga siasa na mashamba ya Kiambu. Si mambo ni hayo. Hawa vijana wanataka manyumba ya affordable housing. Wanataka kujenga. Kama iko watu wameiba mashamba, lazima warudishe mashamba ya umma. Lakini pia tusiwe na visingizio ya kusitisha miradi ya serikali. Mambo ya EPZ, mambo ya agro-processing ambayo itakuja kusaidia vijana wetu wa hapa Kiambu. Mambo ya kujenga manyumba ambao vijana wetu wengi hawana kazi waweze kusaidika. Tumeona hii shida ya kutojenga manyumba katika Kiambu County inakataria pale kwa kaunti ya Kiambu. Ado itoto ikareze tuweke kameshamanio gavana totogoretie to put our house in order. Maũndũ maitũ magere. President ũrĩa ũthũrimĩte tabarĩra citiganĩte kaunti-inĩ ĩno eranĩire kũrĩka gwa tabarĩra ici iria ni hamwe na waki wa barabara cia Mau. Hiyo barabara ya Kandakomu ambayo imetusumbua sana itaanza kufanyiwa kazi ndio hao watu wakuwe sawa. Kwa hivyo saa ile umetutengenezea hii barabara inatusafu watu wa Gatũndũ North pamoja na watu wa Thika. Na arĩa mĩgũnda yao yahutirio nĩ waki wa demu ya Karĩmĩnũ merĩirwo nĩ mekũrĩhwo orĩo, kũrĩa President athĩte Minister wa Mai Alice Wahome atigĩrĩre mathirĩ maya nĩ marĩhwo mbere ya kĩmera kĩa mbura ya El Nino. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Ngari Maria wa Mũigana.